Ati ikorio reka we ndukarore mundu nyamu gutiri ungikuonia gacira ono ngioya muhindo keite kuri mara kuira ndireka oru ati anga kunyitwo gani thiini wa tafari ya mugambo wa murimi kimiti wa gitauni rio ritwa riakwa no muthi ndi muku mwena wa kaunti ya Naikuru handu twitaga girigiri handu twitaga Begi nikuo tukite nigetha tuke tuthome uhoro wigi ukuria wa matunda mwena uyu wa Begi ni no korwo hihi kwanyu ona mbura ndi gikoretwo iguthite wega na ona togoguo kwi kuria kungi ukoraga ni kuraura no kwi gutaraura ona riria kwarite guku mwena wa Begi ni makoragwo magika kindu gitagwo urimi wa matunda nikio tukite gucera mugunda uyu witagwo Android Farm guku ni mwena wa Begi guku na igirigiri tuka tuthomithio ni gathogo uhoro wigi ukuria wa matunda ngurani ona ningi twote kumenya ahotaga atia gwitiria riera rihana utaru guku ngiroro uria kuhana guku kuyoire rukungu no nikuo arakorwo agikuria kindu gitagwo matunda ngurani tutitira cai na karara reke tuingire ku tumenye atiriri we no uhote gukuria matunda kwanyu ona riria kwarite na hihi ukuthira njira iriku cia gukuria itunda riu nigetha ritikire gukorwo rigikura na twambiriria na ukwira ikorio reka ona ndukorie mundu tondu ngithietia uria mundu ahota gukwira njira iyo tio njira aria njega no hindi iyo tiguo kwagiririe hakire ndugituanire hamwe twariri ati ikorio reka we ndukarore mundu nyamu gutiri ungikuonia gacira aya ono ngioya muhindo ugicurie kuri mara kwira ni ureka ine guku kuria kanite ikarega duikarega Mr. Kidogo Jambo mingi ngeithia mwiroreri na urehe ici nyambe njikirie ici ndona uracimiri njira ciambe cirie gathigo kukana ihenya good ngeithia mwiroreri riu mwiroreri wa mugambo wa murimi yes kivindi twendete muno geithikai twi guku mwena wa girigiri itura ritagwo Begi mugunda witagwo Android Farm Android sana thengio muno watwiri Android ni kuga atia Android ni kuga mugunda wa thamaki ni kingdom no ma kingdom no Android Farm na muthenya umuthi tukiingira ri ndamera matikae kuona mbiri yo ndirombura meciria ati tiguo kuhana uguo niguo kuhana guku rio wari arite kwara twiri ati ona ndioka ngakora thamaki ni ngarigo haya ngine kuri ona thamaki ona kwarite uguo tutaririo ria uhota kurima thamaki ona kwarite kuhana uguo kurima thamaki ni gutigirira thamaki ciaku ciena mai na gutigirira thamaki ciaku ati ni irakiona kindu gia kuria niguo tondu wa ngora mathaa maya ni mutuheaga mathaa ma miaraho mutuheaga irio cia mbere niguo tugagicoka tukahe irio ingi mathaa ma hwaini niguo thamaki na riera ri ni citwaranaga atia tariu tungiringithania kwi hindi iria tugaga Begi ni kuraura no na tariu na mabururi ni ungirora ri gwi kundu ngukora ni kuraura na riu maybe mwena wa girigiri nduraura na kuriria girigiri maybe kuraura wagua kungi nakuo gutiraura hi thamaki nacio citwaranaga atia na ucenjio ucio wa riera thamaki muthemba wayo ri tariu thamaki muthemba wa trout yenda kuria kirima-ini gia Kirinyaga kundu kuhehu muno mai mari digiri kuma 14 thamaki ire twinayo ni thamaki muthemba wa tilapia ibataraga urugari thamaki ire ingi twinayo ni muthemba wa catfish onayo yendaga urugari niguo na guikaraga cikiroragirwo mai mayari hi ucenjagia thutha wa kahinda kaigana atia mai maya ma thamaki mendaga muno refilling tondu tutikire hakuhi na rui ati ni tukuhota kunyitithania demu citu na rui mathie magicokaga rui thamaki ya tilapia ndendete mai fresh muno thamaki ya trout niyo yendete mai fresh pure thamaki ya catfish onayo ndendete mai ati fresh muno koguo mai maitu twikaga refilling like daily refilling niguo na turio hau gathogo ni wega tutaririe mwiroreri uria uratwirorera hihi capacity ya thamaki nayo ikoragwo ikirorwo na njira iriku gwakinya ni uhoro wigi riria ukwenda kuiga thamaki kana riria ukuga ni kwambiriria thamaki ri ukwambiriria ate tondu njigua makiuga atiriri ndugekire kwi maitaga mono sex kwi njigua makiuga icio ni ndukanie hathiaga atia mono sex ni ta kuga tukitariria mwiroreri witu tondu no arigwo ni kiki turathie kugweta horo wakio ni itha uige ndume theri
kana kiketheri kana iria ungĩkĩhũthĩra rugenge uge ciothe rĩ nĩ hihinye koguo nĩ iraikarania itegũciarana na kũrĩ andũ mendete gũthiĩ njĩra ĩyo ya monosex tondũ wathiĩ monosex nĩ ũkũnorithia na ihenya na nenehe na ihenya ĩtegũciarana tondũ ĩrĩa ĩraciarana andũ marathiĩ mwena wa iria iraciarana nĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ kwendia mbegũ ta ithuĩ twĩ monosex tondũ tũtirenda gũciarithia mbegũ tũrenda kwendia o thamaki ya gimara tukamĩendia tugathiĩ thoko nĩguo na hihi kwĩ hĩndĩ ũkoraga thamaki icio nĩ ũndũ wa gũkorwo maybe mwana korwo na thamaki iria cingĩciarana wakora capacity nĩ ingĩhire mũno ithuĩ tũtirĩ twakorwo tũrĩithĩtie thamaki iraciarana tondũ ithabu rĩu nĩ rĩhĩngĩcaga andũ mũno tondũ rĩrĩa twambĩrĩria gũciarana ũguo rĩ iria iciaranĩte generation ĩmwe gũciarithana ũgakora iraciarana thamaki ĩno na nyina na mwarĩ wa nyina ũguo igathiĩ iciaranĩte ũguo tũkambĩrĩria kuma tũthamaki tũnini koguo ĩyo no thũ ĩngĩ ya thamaki no ũgĩ ũngĩ ũrenda kũingĩra thamaki-inĩ mũno nĩguo thoko ya thamaki nayo ĩhana thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya na mũno thoko ĩrĩa inyuĩ rĩu mũkorwo mũgĩtegemea thoko ya thamaki nĩ njariĩ nĩ tuge ũguo ũrabatara ũmenyane na arĩi a thamaki nĩ ĩrarĩo mũno bũrũri-inĩ witũ ndagĩtarĩ nĩ arauga tũrĩe white meat koguo rĩrĩa ũratara white meat nĩ ũratara kagũkũ nĩ ũratara thamaki arĩ ithabu-inĩ rĩu koguo thoko ya thamaki ĩ sawa nĩguo na ngwenda tũgwete atĩrĩrĩ maĩ kana ũrĩmi waku wa matunda marĩa ũkoretwo ũkĩrĩma gũkũ nĩ harĩ ũndũ manyitanĩte no ũrĩmi wa thamaki baida nene mũno wayo rĩ nĩ atĩ maĩ rĩrĩa ndũĩ thamaki no ĩragĩthiĩ kĩoro kĩayo o kũu thĩinĩ wa maĩ macio coke ũmoe mena nutrients cirĩ igũrũ mũno ũhũrĩre mũtĩ ũrĩa wa mũkorobia koguo mũtĩ ũrĩa ũkagĩa na maciaro mũno nĩguo na mwena-inĩ wa feeding rĩrĩa tũgũfeed thamaki ndona twathi gũfeed wa njĩra hena ici tũbũrũgũ tũpereti tũbwana tũbũrũgũ tũtũ na hena iria ingĩ nacio cihana tũthamaki icio rĩ ĩno pellets tũmĩheaga tilapia nĩguo tondũ tilapia ti ndĩi ya nyama nayo catfish no nginya ũmĩtukanĩrie na kĩndũ gĩtario ta nyama nĩ ta kuga nĩ ũkũmĩhe tũthamaki tũrĩa tũnini twĩtagwo ũcong'a rĩ ũcong'a nĩ waste ĩrĩa ya kĩrĩa gĩcungĩtwo kuma ũmena karĩa gaceke mũno karĩa kanini mũno rĩ gokaga kaheo catfish na ũkamĩtukanĩria na pellets thank you so much na nĩgetha rĩu tũgĩikĩrie tũthiĩ break ũrĩithia wa thamaki rĩu ũyũ tũraria ũhoro wa fish pond na wa iratathi na earthen ũngĩringithania naho hahana atĩa tondũ nĩ ũkoraga angĩ nao marĩithĩirie hatirĩ iratathi mũndũ arĩithĩirie tĩri-inĩ mũno kwanja thamaki ya catfish ngwĩciria mũno kĩrĩa kĩmateithagia kana kĩrĩa kĩngĩtũma kũgĩa na ũtiganu rĩ girigiri rĩ nĩ kũndũ kũmũ mũno kũndũ kũmũ wega nĩ semi arid maĩ maya ũngĩmaigĩrĩra tĩri igũrũ no mekũnyuo ũguo ithuĩ tũtirĩ na njĩra ĩngĩ no nginya tũgere njĩra-inĩ ĩrĩkũ no nginya tũgere njĩra-inĩ ya iratathi nĩ kwĩragwo catfish ndĩhotaga gũciarĩra mũno iratathi-inĩ nĩ ĩhotaga gũciarĩra kũndũ kwĩna matoro na kũndũ kwĩna mahuti na ithuĩ catfish itũ rĩ tũtirĩ na ĩyo ya gũciara twĩna monosex nĩguo nyitĩrĩra hau mwĩrori hau tũragwetera ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thamaki yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrerwo na ningĩ ona iria cigĩciaragĩra wega kũrĩa matoro-inĩ na iria cikoragwo cikĩrererwo maratathi-inĩ ta maya nĩmo twĩtaga dam liners nĩho tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria nĩ rĩrĩa tũingĩre kũrĩa matunda-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩrĩo matunda ũkoraga nĩ hĩndĩ marenda kwĩruruhĩra kũrĩ hĩndĩ marekĩra nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ gũkuonia atĩ ona arĩa makoragwo kũndũ gwĩtagwo semi arid areas kũndũ kwarĩte atĩ ona inyuĩ no mũhote gũkorwo mũkĩrĩma okorwo nĩ thamaki ta ũrĩmi wa thamaki ũrĩmi wa matunda na mũkorwo mũkĩhũnia bũrũri ona inyuĩ enyewe mũkorwo mũkĩhũnia nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũkwambĩrĩria na gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria hihi thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ mbũri iria tũrakorwo tũkĩona ciĩ thutha witũ nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ hihi mbũri ici nacio cikorota kũraithio na njĩra ĩrĩkũ na ningĩ tũhote kũmenya mũgũnda ũyũ ngũrie wĩ maũndũ maingĩ mũno kumania na ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki na ithuĩ acio rĩu nĩ twaingĩra mbũri-inĩ na nĩngwĩrire ũhoro wa matunda na ona nĩ njũĩ kũrĩ ona indo ingĩ Bwana Gathoko tũgwete ũhoro wĩgiĩ mbũri ici ũhoro wĩgiĩ mbũri twĩna mbũri mũthemba wa mbũri ya iria yani ũcio nĩ mũthemba wa mũgoma nĩguo na twĩna mũthemba ũyũ ũrona haha ũrandindĩka nĩguo
o nĩ mũthemba wa ndurume ici tuigĩte ndurume theri nĩ ndomba na nĩ mbũri ya kũrĩo nĩ ng'ondu ya nyama ng'ondu ya nyama koguo rĩu na no tũmĩte twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ng'ondu cia nyama mũigĩte cia male nĩ citheri nĩkĩ kana ndurume theri tondũ wĩra witũ nĩ kũnorithia nĩguo tũcoke tũrekererie ĩthiĩ karĩo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩa mbucĩri-inĩ. Ici nĩ hakũre kana ci hakũre? Kũrĩ hakũre nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathiĩ ũthoni nĩ kũrĩ maugaga nĩ marenda kĩndũ kĩhakũre nĩguo na nĩ kũrĩ arĩa angĩ nao marauga marenda nyamũ ĩtakĩrĩ hakũre. Ici tũkĩgweta rĩ andũ aingĩ nĩ mambĩtie ũrĩithio wa mbũri cia kana ng'ondu ici cia ndomba. Hihi ĩno nĩ ya ndomba? Ĩno nĩ cross breed nĩ kĩndũ gĩkuhĩrĩirie waigua ithuĩ tũrathiĩ mwena mũno tũrathiĩ mwena wa nyama koguo tũngĩthiĩ kwĩ mũrĩmi ũrĩa ũrendia ĩrĩa ĩ cross breed tũmĩgũre ge kanini tũke tũkarerarere kaimbe kaiyũrie nyama ithuĩ twĩ biacara-inĩ ona iyũria nyama tũcoke tũmĩrekererie. Andũ aingĩ arĩa manarĩithia mbũri ona rĩrĩa twĩrĩga gũkũ kondũ hĩndĩ twokĩte gũkũ na hĩndĩ ya Christmas tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ondu ici rĩ nĩ twagwetete atĩ mbũri ciarĩ cia kũrekereria cigathiĩ kũrĩa na kũrĩa freelance na rĩu thaa ici ndĩrona nĩ zero grazing. Twĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa freelance na zero grazing. Tũracenjirie freelance nĩ ũndũ wa kuona mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno na nja mbũri igakua mũno wakora ũrarĩ na mbũri 200 ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩna arĩmi aingĩ ũrarĩ na mbũri 200 nĩ cikũrũkire ti kwendia ũrendia no gũikũrũka iria ikũrũka. Tũreciria nĩ atĩa tũngĩka tũranyita kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩa 50 by 100 tũrakĩgayania tũragaĩra mũthemba wa mĩgoma tũragaĩra ng'ondu target itũ nĩ mbũri 200 onokorwo tũtikinyĩtie thaa ici niho tũraingĩra na tukona mĩgoma 100 na tũcoke tũkorwo na ngũkũ ta 1000 nĩguo kĩwanja gĩkĩ kĩhote ku accommodate. Tũrĩu tũratua mahuti mũgũnda na kũrĩa tũkamathĩa tũgathĩa thara super napier tũgathĩa mabebe silage nĩ ũraigua gũkĩnunga wega mũno tũgacihe ihoreire ha gũtirĩ kuma haha na kuma mũthenya ũrĩa twaigire haha tene nĩ tũroragaga mbũri iria cia freelance no ona tarĩ ũguo riũa rĩarĩte rũkũngũ rũu rũromboka mbũri ĩkagucia na maniũrũ na kanua ĩgĩũka rũĩ ĩgathiĩ ĩkarwara mũrimũ wa mahũri mbũri ona gũkua gũkua. Kuma mũthenya ũrĩa twaingĩririe mbũri ici haha gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa no nayo rĩ gwĩkĩra nyama nĩ gwĩkĩra na ihenya ũringithanĩtie na kũrĩa kũngĩ wega mũno tondũ rĩu mbũri ĩno ona ndĩrarĩa irio nyingĩ ĩrarĩa ĩgacoka ĩkahorera rĩu ĩgakoma. Mĩtugo ĩrĩa ya gũtũra ĩteng'eranagia na ingĩ na kũrĩa gĩthaka nĩ yathira mĩtugo ĩrĩa ya kũhũthĩra energy nyingĩ barabara-inĩ nĩ yathira koguo ĩkũiyũria ona nyonete manjabu rĩu ngona mbũri ĩrathiĩ cenjetie ũrĩa tũrathiĩ. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ cumbĩ naguo tũgũgĩthiĩ atĩa maugaga atĩrĩrĩ ona before tũhutĩtie cumbĩ tondũ cumbĩ ũrokanĩrwo na rĩrĩ andũ aingĩ manjĩra kĩmiti tũtũ nĩ tũrĩa twakũrĩa rweni-inĩ koguo tũrĩte mĩgaa nĩ tũrĩte cumbĩ wega hihi nacio ici rĩ nĩ cigũkorwo na cama rĩrĩa twathiĩ kũrĩa nyama toria wiguaga gabũri kau nĩ gagũthiũrũrũka ko nĩ gakũrĩa ona tũra expect gakorwo kena cama gũkĩra ũguo tondũ nĩ tũrakahe mũtu mbembe itũ ĩrĩa twarĩma na gũkũ werũ-inĩ rĩ tũgacoka tũkamĩthĩa wona mũtu ũcio kiuma ũgatukanio na cumbĩ ĩgacũna mũtu ũcio hamwe na cumbĩ koguo nĩ gũka wega kuna kuo ũgitĩri wakwa kana kũgirĩrĩria mĩrimũ ũngĩrora tarĩ ũrĩa ciĩ gũkũ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩkoragwo ĩ common na mbũri na mũno rĩu kwanja mwena ng'ondu ici tũrona haha ona mbũri iria ingĩ tũrona kũrĩa cia mĩgoma. Mũrimũ wa ng'ondu nĩ ũmwe mũrimũ wa mahũri mũrimũ ũragaga mbũri na ihenya mũno ũragaga ng'ondu na ihenya mũno nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ũkona nĩ ĩrarwara tarĩ foot and mouth mũno mbũri ndĩhutagio mahũngũ no nĩ ũkuona yũnũkĩte gũgũkĩra ũmo-inĩ ũkona nĩ yathũka na nĩ yacoka yakua no mũno mũrimũ ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa ng'ondu nĩ ũcio wa mahũri na kũharwo na ciĩ haha mathĩna macio nĩ ciũranwo namo nĩguo ũhotaga atĩa kũgitĩra mĩnyoo tondũ nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ mbũri no mwaka wĩikare ũgĩcirora tondũ mĩnyoo nayo ndĩkoragwo mĩhũthũ. Mĩnyoo ngwĩciria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhe mbũri yaku ndawa ya mĩnyoo every 3 months kana ona ũngĩhota ũnyihanyihie ũke mĩeri 2 nginya mĩeri 3 ũkorwo nĩ ũrahe ũgĩcokagĩra maita maingĩ nĩguo kũrĩa cirakoma nakuo ũthondekete atĩa gũtigĩrĩra ng'ombe mbũri iyo nĩ yagĩa na comfort ĩrĩa yagĩrĩire. Mbũri kũrĩa ĩrakoma
nĩ tũreheririe gũkorwo tũkĩrekereria mbũri gũkoma gũkũ thĩ tũraka ciugũ citũ wega tũracioya igũrũ rĩu koguo tũmathugumo tuothe ya thuguma tũraikũrũka thĩ na nĩ twarĩte mbaũ wega nĩ ũkuona na kĩoro kĩayo gĩothe thumu ũcio wayo ũgathiĩ ũharũrũkĩte na thĩ tũkaũhandĩra na kũrĩa thĩ koguo ciugũ citũ tũngĩaria na gĩthũngũ nĩ ici raised ici njoe na igũrũ koguo na kĩrĩa gĩko kĩayo no kĩo mũcokaga kũrogota gũtwara kũrĩa matunda-inĩ kana tũcoke tũrogote thumu ũyũ wothe tũũhate tũũtware matunda-inĩ na ningĩ mũrimũ ũngĩ ũgia mbũri mũno nĩ ũrimũ wa mahũngũ tondũ mbũri nĩ ingĩririe magũrũ ndoro-inĩ rĩu thĩna ũcio nĩ twehereire nĩguo nĩ tũrona imwe cihake rangi no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo hihi ciahakwo rangi nĩkĩ tũhakaga rangi rĩngĩ nĩ tũrenda kũhe ndawa nĩguo ndũkaiye gũcokera rĩ ũkahutia rangi tondũ ndĩkĩrĩ na marĩtwa nĩ nyingĩ ũkahutia karangi mũgongo nĩguo ndĩgeke atĩa nĩguo ndũgacokere kũmunyũka guoya kana ũrĩa tũrona cimunyũkĩte guoya nĩ cha yayo kana nĩkĩ kũmunyũka guoya kũraka nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa rĩu gũkorwo nĩ yacenjia environment nĩ wamĩtwara handũ nĩ warutwo gĩcagi nĩ watwarwo Nairobi nĩ gwĩthamba ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ngũkũ rĩ nacio wauga ũrĩithia atĩa ũhoro wa ngũkũ twĩna ngũkũ ĩno kienyeji improved nayo nĩ tũramĩrĩithia na tũgacoka tũgathĩnjĩra andũ na tũgagĩhota ona kũrogota tũmatumbĩ koguo ona ngũkũ mũrarithĩrio o thĩinĩ wa kĩa gĩkĩ gĩa 50 by 100 by the way gĩkĩ tũgĩakĩte nĩguo mũrĩmi ũrĩa mũnini ugaga atĩrĩrĩ ndĩna kĩwanja gĩa 50 by 100 ingĩka atĩa nakĩo gĩkĩ twĩkĩte ũguo na ndakwĩra kĩrahold ng'ondu 200 mũgoma tũgĩkinyia project itũ harĩa tũrenda kona mbũri 100 twakĩte mĩharatĩ ya mĩgoma 100 ng'ondu 200 na ngũkũ 1000 thĩinĩ wa kĩwanja kĩu gĩa 50 by 100 wow hau tũragwetera ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa 50 by 100 nĩho ndenda twambe tũingĩrie na harĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũkinyũkie ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ mwena wa kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩgetha tũkĩmenye thumu ũyũ ũkoragwo kuma maĩ-inĩ ma kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki thumu ũrĩa ũrauma kuma harĩ mbũri ici ng'ondu ici tũrona mũthenya ũmũthĩ ũthiaga ũgacoka ũgatwarwo ha nĩgetha tũhote gũthiĩ na no tũgũcoka tũrũme gatunda tũkĩmenya atĩrĩrĩ ona nduka-inĩ nakuo hihi ndeto ĩkoragwo ĩhana atĩa ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Rĩu haha hatirĩ ũndũ tanganja twarĩkia gũkinya matunda-inĩ na matunda-inĩ gũkũ rĩu tũrarĩrĩria rĩ nĩ matunda ngũrani no ririkane wega thumu ũrĩa wothe kana ũrĩa makũrĩtio na thumu wa kuma o gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩho ngwenda rĩu twanjĩrĩrie gũtarĩria bwana Gatho rũkĩrũgama harĩa matunda mĩthemba ĩrĩkũ ũhotete gũkũria gũkũ twambĩrĩirie na avocado manyitĩte haha twĩna avocado mũthemba wa Hass twĩna avocado mũthemba wa Fuete nĩguo twĩna yembe onokorwo tirĩ ingĩ ya mĩtĩ 200 ũguo nĩguo na macungwa twĩnamo macungwa mũthemba wa Pixie na twĩna macungwa mũthemba wa Washington yes nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie ningĩ kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa matunda tondũ matunda nĩ ũrĩmĩte na njĩra nene na nĩ njũĩ to gũkũ ona kũrĩa mwena wa Nanyuki no ũrĩmĩte matunda matunda twagucĩrĩirio nĩmo nĩ kũrora kũrĩa tũrĩ tondũ wathiĩ itũra rĩrĩa wathiĩ ũroraga nĩkĩ ũkĩenda kũhũra biacara rĩ nĩkĩ gũtarĩ nĩkĩ ũngĩendia ta rĩu ũngĩthiĩ ũrĩme makorobia mwena wa Central Province kũrĩa Nyĩrĩ Mũrang'a ũcoke umie tũmakorobia twaku harĩa barabara-inĩ ũkĩendia rĩ jirani yaku nake onake no kũgetha aragetha makorobia koguo ona ndarabatara gwĩka atĩa ndarabatara kũgũra arabatara arinde make no gũkũ rĩ nĩ kuga atĩ gũkũ nĩ kũndũ kwaru mũno umĩrĩtie gatunda gaku harĩa barabara-inĩ kana nduka-inĩ yaku nĩ gekuona mũrĩi na karĩo na bei njega nĩguo na hihi maĩ na mũgũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahe tondũ maĩ ngwĩciria being a main issue na nĩyo twambĩrĩirie nayo maĩ maku nĩ borehole ũgĩte ya kũhota gũkorwo gwaku kũhana green na hĩndĩ ĩyo kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kwaru twĩna borehole na namba 2 rũĩ mũgũnda witũ ũhutĩtie rũĩ wothe koguo maĩ tũtirĩ na wagi wamo no mũno rĩrĩa cost of production kana mbeca iria mũrahũthĩra nĩgetha mũhote gũkũria matunda manyu mũrĩithie mbũri cianyu na mũhote gũkorwo mwĩna thamaki rĩ nĩ hotaga gũikũrũkia tondũ ũngĩkĩrora okorwo nĩ ta rũĩ harĩa rũrĩrĩ ĩyo nĩ mbombo ĩrahũra maĩ ĩyo nĩ kĩrĩa ĩrabatarĩkana kana hathiaga atĩa wĩkaga ũguo ta rĩu tũngĩthiĩ tũrore mwena wa thamaki
tuciongagirira mai na kindu gitagwo solar system. Borehole itu no wona solar ciayo haha, koguo ni tugeretie ku reduce thogora wa diesel muno na gutumira riua. Yes. Gutukania matunda ri gutikoragwo kurehera athara kana hihi gukorwo ati itunda fulani ni riri affectwo ni itunda ringi gukorwo riri kuhiriirie to retha ici ni ndirona haha hena popo, haria hena icungwa, haria hena avocado, gukorwo tukanitio uguo matirehaga thina. Popo ndiri thina na miti ino ingi niguo popo ndui miri yayo ti miingi na ningi popo ndioyaga ihinda iraihu to tariu ngirora popo ino ni kurikia rarikia ni ambata iguru ni gukua na twahandaneirie na mukorofia koguo popo ni twarikia kuria riu tugitigirwo mukorofia tukiria tondu ngikirora guku biu ungika mathabu mangi he mathabu twekire tukigeria kuingira mathabu ma ugi tukiona tugeria kuingira mathabu morimu hanini tugeria gutukania indo icio tuone atiriri ugi wale baguhuthika ri ugira baguhuthira karabu ri tukigeria kuhuthira hinya niguo niguo na icembe utigire no watukania matunda macio itunda riri rira uragetha riri ringi nario ni hindi riraruta kiro koguo gutiri hindi ukaga kindu kingihurithanio niguo dwarf tondu ngwiciria ndirona kwina miti ingi dwarf ugakorera kamuti kanini no ni gaciarite hihi iyo ni gutukanio tukaniti kana miti ino yaku yothe ni dwarf tondu ungiririkana avocado tariu he umwe ukoragwo kuria gwitu Boimani nyonaga muti ucio ni wahandirwo ni guka na ni muraihu muno gutua matunda na yaku ndirona yothe ni mikuenda ni ciarite kwari miti ria ya kimerera ya mikorofia niguo na niwe yo miraihu muno muti uri utangihota nginya guthie kuri itunda ona ungitura wirirairie kuriria na ndungiriria tondu ri iguru muno na we no igatuika ni grafted na miti ya ngirigaca koguo ni ureta dwarf ni muti mukuhi ugaciarira thi ni muti muciarithania ni wa ngirigaca production ya tariu tungirora tariu handu haigana ate ta ika imwe ya matunda ingitua kurorwo hari mbeca ri ni gucokia mbeca iria cia mundu ngiuga atiriri nie ndina ika imwe na no nyende kuhanda matunda no cia ni biashara ingikorwo ikiriha mundu nie ni njikite utafiti wakwa muiganu niguo tondu ngoretwo na ikorofia muthemba wa Hass kana Fuete ona kana Yembe kindu giothe urahe mai throughout tariu ithe gutikiarite muno korwo tutirahe mai ri ndui miti ino ni ngicokete thutha muno nginya gaita mahuti no tondu ni urahe mai ri urakora muti tha ici ni muciaru na no uraruta wina itunda ikuru ta riri na no uraruta ni uraruta kiro koguo ni ta kuga riri urahota kuhe mai ri ukoragwo githiururuka mwaka mugima gutire hindi uraga kindu nie ngoretwo na itunda ria ikorofia na andu agirigiri ni aira ati ngoretwo na ikorofia na gwakwa nduka-ini ndukaga ikorofia riru na rikuru wega koguo ni ndirona rikindiha na rikariha aruti akwa wira koguo thiini wa ike ino mweri ni viable ni business viable no mundu urahanda mugunda ika imwe matunda ri tondu tariu ungikiuga uhande makorofia ika imwe ri ni ukuhanda between miti 150 nginya miti 200 niguo koguo ri miti ria ni miti gukwandika o guku thi ni ndiona kwina indo ingi uhandite guku thi ta spinach ni ndiraciona ona hataru haturugamite ni mirio niki kingi na bata wa intercrop uguo korwo wiki murio ni urakava ni urahumbira thi mai maitu maria turaita guku ri makaga guthie na riua ucio ni undu wa mbere undu wa keri mburi ria itu ri igukiunirwo murio uyu itwarirwe ri na no mugunda uria wina mukorofi na murio ucio ni uhumbirite tiri witu koguo mai maitu matireka ate matirombuka na ruhuho undu wa keri no ucenjie uhande spinach ni rona mbere kurari na spinach iyo nayo ri tukahota kumitua na pick-up gaitu tugathiururukiria andu kuria Girigiri town nao makona kindu gia kuria na ithuĩ tugekira ciringi muhuko good yes wira wa matunda ni ukoragwo we demanding muno ati no mwaka ukorwo wiho na ukorwo ukihota guka kurimira guitiriria mai gupuruni gwikatia all that ndirona wira wa matunda wi muingi ta wa kuhanda mboga na nyanya tondu ni ngikoretwo ndi idara-ini iyo ya mboga muno ndurabatara ati no nginya ngorwo ndi ho muthenya bora ukona program njega ya muhere wa mai no ukona program njega ya pruning ya guceha maundu macio ngihota kumakinyaniria na program njega ya uria guita thumu tondu the more raita thumu guku ri the more thumu ni uhotaga kunyita mai na kuiga mai ihinda iraihu niguo utaro waku wa muthia kuri mwiroreri uria uratwirorera na hihi no nyende muno umatare ungiruho wigi maine urimi ona to urimi wa mburi wa ng'ombe wa indo iria ingi ungienda kumatara muno njaririe mbeu njithi ati hau uri
heka undu ngiambiriria tuma protein ya 50 by 100 tuona uria ikuite indo nyingi ndina haria nie njikara mucii gwakwa ona gutuika ndunahota gucera ho muthi ungithie ho ndina miti 8 ya makorofia handite hau nja ngacoka ngahanda mibabai ni kafroti ka 100 by 100 na warora ri ni ndirauma ho na gikabu kia mababai kauma ho na gikabu kia makorofia na ni miti 8 ni kuga atiriri haria mundu ari no ambiririe ho Beo njithi hau iri no yambiririe ho ahande muti umwe ahande miti iri ahande miti 3 noguo ogwo arathi ahandite iri 3 ri noho mundu uyu handite 1000 ambiririe muti uyu ambiririe muti umwe agakinya haria akinyite nitakuga no wambiririe haria uri na ukore ni ukinyukitie tunengere namba cia Eloi Farm Android Farm ndwetagwo namba ya thimu ni 0722 498 390 0722 498 390 ni ukuona kauki kega wone itumbi riega wone nguku njega wone ikorofia riega wone ibabai riega na wone karia kega no igwa ndeto icio ciothe cikire guku kwa bwana gathogona hatiri undu tanganja othe hotete gukorwo ariithitie na akahota gukorwo arimite thiini wa mugunda wake uyu tureta Android Farm na niguo twahota gukorwo tukiigua ndeto iyo wega o kuma ria tukiambirie tabarira o twaingira guku ngwirire ukiuka no wicirie ona gucia rwimbo ruria rwa skimu ni ruhanirwo rungiruta wira tondu niki kiega kingiuma guku mwena wa Mbegi no riu andu ethi maria mokite Mbegi ni moyo uria kwaraga no riu no ahota kumenya niki kiega kingiuma thiini wa mucii wa Kingdom Farm niguo tureta Android Farm na nitwarikia gutaririo maundu maingi mega matunda mega maria maumite guku urimi mwega wa mburi nguku thamaki netuge gucia o mugunda ni ta wa Eden gutire kindu gitari guku nie na nie ngagicokia ngatho cia mwanya wetu akorwo turi ona we kuma riria tuingirie tabarira ino o njagia ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo maingi ni maria twarikia gukorwo tugithomera twi guku nie ndikuongerera undu ungi no njigire ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo Kimiti wa Gitau tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi kuma guku tuganire hamwe twaririe riu guku tiri undu ungi guku ni kuria riu avocado Life is better on the farm.